Ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gũcoka, ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Mũteti ũrĩ ngumo Karen Nyamu nĩ atũma gũtoge mũno gũkũ social media thutha wake kũrekereria mbica ciatũma Eddie okĩrĩrwo na njĩra nene mũno. Mbica ici Karen agĩkorwo akĩrekereria gũkũ nenda nĩcio ciagĩtũma Eddie okĩrĩrwo na njĩra nene mũno, makĩria akĩrwo atĩ nĩwe wakorirwo agĩtiganĩria mũciĩ wake na Samido, na makĩria ndeto ĩno ĩkĩnyitithanio na ciugo Samido aragĩkorirwo akĩaria mũthĩ wa mambũra ma Men's Day. Mbica ici rĩu ciatũma andũ mokĩrĩre Eddie makiuga atĩ matirĩ na nganja we nĩwe waharaganirie mũciĩ wake na Samido, kuona Samido arathiĩ na mbere na kuonia Karen Nyamu wendo gũkũ na njĩra ĩtangĩtigithio matarĩ na kwĩhitha kana ona kũigua thithi. Arĩa makinyĩrwo nĩ mbica ici makorwo makiuga atĩ nama nama Samido nĩendete mũteti ũyũ Karen Nyamu, kuona thikũ tũrĩ ndarakĩhitha atĩ nĩamwendete, na hau nĩho makorwo magĩũkĩrĩra timu ya Eddie makiuga rĩu gũtigakorwo na mũndũ ona ũmwe ũkuga atĩ Karen nĩwe wĩyendithagĩrĩria gũkĩrĩ Samido. Ũyũ akiuga dunia we, you just need to find your happiness because people will continue like you are never there. Makiuga atĩ Eddie gũkiuma nĩwe wagĩtigire mũthuri wake, na mũthuri wake nĩ aragĩthiĩ na mbere na gũkenerera harĩa akĩrĩ na kuonio ũrĩa arĩ nake wendo mũnene mũno, makiuga atĩ gũtikagĩe mũndũ ũkuga atĩ Karen Nyamu nĩwe wĩyendithagĩrĩria kũrĩ Samido. Tũgũkinyia icio hau, thiĩ na mbere na gũ turn on your notification nĩguo ũkamũkĩra video citũ na ũgataũkwo nĩ marĩa mareyumĩria gũkũ nenda-inĩ. Tũcemanie in our next one.